Jitikiria gugeithia na ngunyita ugeni ngatho cia mwanyi ni ndu wa gucagura chana ya Wambui wa Mwangi na kiume kia muthenya wa umuthi tugucereti county ya Naikuru itura ritagwo Rikia na gitumi gia guka gukunyambe nguririkanie rugano ruria turekeire kuigwa turugamirirwo ni kambuni ya Fanaka Real Estate na marakuririkania tuna project njeru muno kurugwo mwena wa Kamulu na Kamulu ni kundu ngihota gukorwo kiuma kuo ugathii wira mucii munene wa Nairobi na distance ya kuma Kamulu guka CBD Nairobi ni undu mwena mundu rauma Juja uthii Nairobi Migodeno ni miega tukoretwo tuna project makiria ya 10 toguro na video ini yako na rukienda wa icio riu twenenge ya 11 na turakwenderia 750,000 no tugagwitikiria urihe kahora kahora na ugo ni kuga turagwitikiria uigire shiringi 100,000 ici ngituka kuhe mwako mwe kana meri 6 kuringana na hinya wa muhuko waku na bei ciria hituka maguri ni maskrini yaku ni cia GG gicuke ni we uri atukoragwo nake guku thini wa Fanaka Real Estate itikira kumwariria ni undu wa uhoro makiria Na oroho twarikia gukwenderia tondu tukwendagiria kundu kwina amenities ciothe cingituma uikare orio kambuni ya Mjengo Flexi Limited comes on board na igakwira atiriri magwakagira mwako wina uigiririki na kundu mafashagirira mbeca ciaku twanaigwa kundu nyumba iratuka kundu nyumba ira vibrate rocine devia twiraga ati gwakora nyumba iiganirire ta mugate ni kwaga kwa kuona uigiririki niwa ya mokaga magagwakira nyumba wega na magwakagira ukariha kiria mari kia gwaka ndukira nirie na ndivi kugera na bera hitukira magruini ma screen yaku rugano rutu rwa muthenya wa umuthi ni a bit sensitive to ni rugano rukoretwo rugithiruruka nyumba ini cia mohoro rwa mwanake ureoikaine ta Jeff Jeff arari na miaka 23 na kuratuika kurerekana ni kuikia eikirie nyumba imwe guku mucii wa Nairobi na akoretwo eto ni umwe wa DJ megatu guku fururini na nigetha aheo wira wa ku design nyumba yake kana ofisi yake ukujitikiria njuke nigetha twaranirie na mamu wao tuigwe rugano rou haria rukinyite nginyagia umuthi uyu ndugathie kuraya Murega ni mwage ithikai kwega fion tuoka Ashera. Okay. Thank you. Haya tuoka guko. Okay. Aya. Hodi. Karibu. An. Kwero atia. Kuti na kaoru. Tuoka. Kwega fio. Karibu muno. Ndake na muno. Tuakinya. Tutsereirwo gucererwo. Ya ni mwacererwo no mahinda no mega reke twetikire. Okay. Ya. Na nyebe hene disclaimer. Hidirio gukorwo gicomment. Mind your comment. Already ngoro ya mugeni uria turi nake ni inamite, ndukae kuminamia makiria. Riria urandika we urie ko ni mamu wanyu wandikirwo guo ri, ko ni mutumia waku, ko ni we, ko ni sister yaku ri, ka ko ni neighbor yaku, ka mundu uria wendete ri, no wende andikirwo guo. So hindi iria ura comment, mind your comment. Jitikiria tumunyite ugeni nigetha tuigue rugano rwake. Karibu sana. Thank you muno. Ni hamari twajitagwo hana wacuka mwathi. Nini mamu wa Jeff. Jeff akoretwo mwana wakwa na murata wakwa. Guku nikuo gwitu nikuo baba na mami maikaraga. Riu Jeff ni akoretwo aciarirwo guku na akarererwo kuta ciana iria ingi agagithi cukuru ni athomeire macukuru matiganite na agagicoka agagika kirathi gia kanana na ageka kirathi gia form 4 hau niho thabari yake ya guthie Nairobi ikwanjiriri mwakaine wa 2019 niguo aciarirwo 2019 ya 2019 December kigera ni he handu ukijitikiria ngurenge hanini ndaciarirwo 2019 ni just there. Ni hogo da kuga ni ho arekia shukuru. Okay, 2019 form 4. Form 4. Okay. Na korwo de kwamba guthi Nairobi immediately ni kwamba guikara guko muci tondu gifade da koretwo ethe. Kuguo nigetha umagare ahote guthi Nairobi ri no nginya korwo wina gifade nigetha ahote gukiumagara. Jeff ni athire Nairobi kwa brother yakwa na niwe marakoretwo magikara nake. Ni kuri ni anko. Ni anko yake riu. Ya, ni arakoretwo rua kiruta tuwira twake kondu gwakiri na COVID. Ni aikara na my brother hau dukaini akorwo akiendira tu na kuma hau no egucoka hakinya handu ahikure duka yake haria gukorwo ngimusupport. Na ni ekuruta wira na hagikinya handu
leu ne arioko oyogina kene arekia form 4 mhm amutwara shukuru mhm na amutwara oyogino oge ne murwanyina etago John Kiruba goge okay amutwara shukuru re leu Jeff ne yakumutwara pe ne bakumutwara ko ndire kuo okay ni ne ngumwira oya mwana wanyu muthi shukuru arore kiria araigwa ne kiwa kwenda guthomera athi ko maria na mwari muri akorire wetago kathire ngwiciri ne maiguithanirie ni a vibaga nadu na ihenya muno aso kamusi akijera mamona nire ni ndona ni nguthoma no ngwenda gukorwo ngithoma part time na ngaruta wira na ndike mwira ndike hota gukorwo ngire ha shukuru ya part time ne uhike wira uthome kondu riu kirathi ugikwa umana lesson ni matha mangi na mumangi nuthire wira ri ewe ngirona ndona thoma ugo ndungimenya uria guthire na mbere tugikirikanira na akihika wira riu ni Jeff ahika wira Jeff ni ahika wira okay na ni maingira shukuru riu maina murwanye na maria riu ndo thoma marathoma no riu thaike shukuru ni kire hinge ndukeria yake yari roisabu ri ni ambigemetie he undu amedesignite undu mundu agakiona ijego nake no ende guthondekerwa kindu ta kiu ya riu ni arakoretwo ringi hana hana ni aretwo agagithie nigetha athondeke ndukateyo no riu arakoretwo agithomagira arathomagira ACT okay aha no aga korono ara design no aragemia nyumba iwa korwo ni aretirwo to wira tutu agukigemia na ni arendagira to kondu akire na nduka dukugo ari ona customer iria simuhuragira cienda kiratu ndenda kiratu furane ni arakoretwo akiruta wira ucio na shukuru dararikitie shukuru dararikiti na niho egucoka njire mam ni ndona guko ni nguthoma miaka mingi muno kuguo leke joy passporti duke thomagire na kou ngirutaga wira na aroka ku aroka katal okay na ngakimwera passporti we ni kukoreto ni kuongoreto damwera passporti na maundu make mothe ngathondeka no kondu ni ndirokaga ko ndirai na miaka 3 itari ndoka ri ngona njuke nigetha tucoke nake ya lunde akoreto ngimaharĩrĩria ni ngutuma bagi no ni mugoka airport kuoya so akijira mam tunajuna kuja juu kama wewe hukuji bag tunaenda kuchukua tao but venye unasema tukuja airport mam unajua wewe ni wewe unakuja so leo ni mara kwa kwanza ni surprise ura ni mamenyaga ni surprise no ni make wewe ndiragiuka riu gikiona njoke nigetha tugicoke nake riu o hau gacagaca ine no ri Jeff ni ngumukiria gwitha nyanya hindi yo tondu wanu ndimwire he mundu ukako macerera riu hindi onda na ni ndakorwo ndacora plan ingi mathi macererwo nigetha nyumbe menyekane nigetha undi masurprise oh okay yeah akijira go hope ndegukwa muthi na ndatinda toro ngumbo ekete uguo no riu ni hau hau niho egucoka njire mam nataka unitumie so mbili nataka kwenda kuona DJ Faso amenichatisha akaniambia tupatane hapa Ruiru. Mam aki praise sintumie tu so sai nimechatishwa na DJ Faso ameniambia niende niende tupatane hapa Ruiru sai alafu sikuwa na do niko na goja do jioni niko na goja mado jioni jioni leo ajero huo le niga kimucokeri ngamwira ndiragutumire mbeca ira nio tarorete arora kanjira ni aciona na agakena muno na kandumira ka emoji karav agakiuma fara e fara gibi hone hora ni rekodera audio akanjira ati kai mama niko smart nikifika nitakupigia picha nikutumie sawa mama chani ende na ka smart gani nitaenda kupiga picha na yeye tukipatana nitakutumia uone agathie na ni ngagikara ndio jikarite kwa Kenya tatha ithatu na 45 ngamuria ni murikirie akwira mathi kuonana na DJ Fatso mathi kuonana niki ate hewira ramuhe okay wa guthondeka nduka kugemia nduka riu togwa gemetia nduka oh. Yake okay leo agakinya na magagikara hau ni ngumuria ndo ikarangi muragia ciuria na audio ngamuria mumemaliza akakijira mam tushamaliza na ninagoja ani drop hau niho aroya ka video kale arandumira ruga kunyonia ni ma ni akinyire na me hau bado niko nje bado anani drop siko mbali na home anani drop lakini tuko na yeye na manager wake bado anani drop Elon machine nimepata hadi na wasanii wengi unajua alikuwa busy alikuwa na meeting so
hizo meeting zake sini zao na wao wasani wa Kikuyu gadi wenye wako hapo na wao. Sasa tuko na shinda na yeye hadi akaniambia nishinde itabidi sana nimefurahia tu na yeye jua amaze meetings ndio tufanye hesabu. Eh tumefanya hesabu hizo shops inafika pesa mingi karibu mita moja na kitu. Watu ni kazi nitafanya fiti juu eh kumbe watu lakini kuna pataga hizo manini ma orders fiti za kujenga jenga. Aga kido miraga video kau naga kikona. Ga kamera ina. Okay. Gamuera we ufati ko indoka ni dake onaga video ra magikalete matire na ihenya. Hau ni ho gumwira we inuka tondu aya ri no maikare hau ginya ringi ginya rucini. We ino akajira mam mini ko safe na atani drop. Sasa mam. Ah oh, niko nini niko Kiambu Road. Tuko na kina DJ Fatso. Nataka nimjenge nini ofisi. Nimeona ofisi na shop. Shop kama ile ya viatu ya Roisambu. Kumbe hiyo shop wasema naenda gawanaona so wakiulizwa mwenye alijenga wanapeana namba yangu eh hadi nimeona amenaka nisha ofisi na kanisha nyingine tukapiga hesabu sana video sasa tunyekea maybe do kesho nianze kazi hapo nda kuwa fit mam nitapata at least pesa kidogo kidogo tu bai maruku na bro oh nakwambia mam hiyo da by then nilifeel poa juu nitaifanya mapema nitaifanya before hadi nikao majuu nitakuwa nimefanya ni bye bye manguo. Ndio hapo najua nitatoka na pesa poa. Ni bye bye manguo kadhaa, manguo vitu smart then eh hey, nitafeel fit. Riku mania na hau gakikiro guo ginyatha mugwaja cio tuko. Tha mugwaja na that phone guo ngumuria ni winukire ngamwandikira hau urienda umefika home. Eh gatiko ingira kondu ringi network ikire horie. No thai komi na 54 niguo Jeff aroya thimu yake. Akahurira no ndiye ndirakoma ndio hau ahura akanyita thimu ngona ikarite thi akanjuria mam ngauga e no ndo wa VPN ri connection ikarega u connect so thimu yake ikahora na hau na hau ngamurekondera audio na ngacoka ngandika message ngona itiraingira riu nie rucini ri ngagiciri ni akiritoro ni gukoma komete no yo ngindira kimenya ni agithire cukuru nie mathaa mangi hau tukiaria na mami ri ngaikuwa mami ni aria na kieha riu niki hwaini ni ugoni ni njuri brother yake Jeff ameamuka darajokeria riu hindi mami ni na text riu ni majiti kwa na ni ari na mutugo ri ngihi hi okira ni agukwira kana ni aguguchat rucini Jeff agiukira ndaika wothe ri okira no nginya ajire hi love gamwira hi darling umeamukaje tukopoa okorwo ni njukirire mbere ni ngumwandikira tanu na hindi ndokira ri ndi mwandikeire no ndi na brutik na ndi naingira kugu ndari aranjokeri okay. Kugu hani ho guko na wasiwasi njurie murwa nyina nake ndi amenya macukuru ndi murie Jeff ameamuka alikuja saa ngapi ngona ndaranjokeria ndu hataranjokeria ri ngakonto kworagia na mami ngaigwa mami akiaria na kihanga muria niki akanjira ehe tukoragia na sister yakwa ngamuria uhoro wake akanjira nigukwira thaingi gamwira ehe nie jira tu kiu nie jira akajira kana ni tukwaliti na mwathi hindi ogamwira atiriri mwathi twaliti nake utukumugima kuma ni mwathi ni Jeff ndu ni Jeff okay gamwa twaliti nake utukumugima na ona ore wothe arathiaga na maundu mothe ri ni turali ni twaliti fiu fiu sorry kuma ni na hau kugaitwe gero ni agire na ni wetho ru aragithu ndu ni haragwirirwo ni agire ri hau hau nie ni tigiti ndari hire tha icio icio wero tha cigana kwari kindu tha ithatu cio tuku okay ruria nderwo ni agire hau nie ni ndari hatigiti tha icio icio kuguo ni getha njuke koru no ndiragi ukande bagito na bagi cia kwanda pakite riu ndakire hatigiti ri he murata wakwa umwe ri uguo ari tukoragwo close few ta sisters ari tuikaraga nao kuu ni ngumahurira ndimere mwana ndaroneka na uyo mwanjire ndimuhe namba ya mami nigetha amurie na magaikara magakiaragia nginya na my brother na tha mugwanja ri riu aya riu anga ngwiciri ni manyita riboti na mahurira mwiritu ucio mamwira kuguo tha mugwanja airitu ane meguka maguthaguthe murango mari airitu eri na mwanake umwe na maigira ri tugakianjia o jokes cia kawaida uyo akauga nyuma gute mahuti dona ya magioka daki wona ni gyoke ngigeithanie kondu ku nginyo tuku ithuino ta muthenya riu tugikarita hau na thini ugo tukiariko twale bedroom ri o mwana kiakanjita na haha mbere nigwe kunjira
Jeff Dariho ni athiete kuhuroka. Sorry, we omitted here. No talking, you walk on it like a little guinea, Rosine. He dear, quite hurry. Never take it, you can't want it at Harry. He dear, Jira, like a joke in a toilet, the mono. It was the new bar. The toilet, the mono. Na tugicoka tugigikara ugu nginya rucini ona matinukire ona magithie wera ri maumire okwakwa magithiru no ona na mathio na gutire mundu warutire wera othe mathire makihoya rutha magicoka magiuka kuguo twatindire nao na ngiru aria magiukire ta mwiri turutaga wera ebase ni macokire magiuka na tugitinda nao nginya thabari yako igikinya na magikinyumagaria nginya kuria ndo wari freelance ndo wari rugura mundu ati kule yale mudu ni akora kwa freelance kabu nne wetekereti ya ligi ukura weja no wetiko wetekereti yo kugu maudu tamashio so ndaki nya airport na maki nyumagali ya ni magesho kire ni giti woko u kule ya daika lide otu watele ile daika wale adumagia tagerira dena ke haki igemono udu itete kagia na nidagi kalide wa hau na gikorwo ngirira muno kwa sa hindi ndiwika ugithi uko nginya ndege igiroka ni ra communicate na mudo no mamusi kana wahamba gukira riu ndi gutire mudo ra communicate no ni ndahurite kadi simaje ki ngimwira ni meko kingira ya pot na ngimera matha maria ngukinya na ni ndakorire ni mangirire na tukigithie tukigithie gwake kuria riu na ni kwendira kuretwo ngiikara Nairobi na turagikarithio wega nao na nituratithani nake maundu mau mothe ni arahingire wira wake kwa matuko maria ndirari kuu na arakorwo wa kundeithia mena mutumia wake ni maratwikirwo teithio munene muno hari nie na turagika maundu mau mothe riu nie ni ndakinyana ni make njoya na rucini ri ni tuguthie kuu kasarani na ngiandike statement yakwa ni ndakorirwo ngiuria ciuria ngakiuria niki gutakiri kunyitetwo mundu ona umwe kondu handu hangi happen undu ri wanakiigua ringi andu acio ni mokire me ru me mokoini ma thirikari uchunguzi ukirorwo agikorwo matikina mahitia ri marekererio ni ndoriri ciuria icio ngirwo tuike postmortem iria iguteithiriria thirikari kuruta wira wayo na tweka ri niguo matuheire marua ndu tuge edo gwe sirikwa Friday kugo hena Saturday na Sunday kugo tugitweka tukameka Monday no hedo Monday tana kinyeri ni wathi kuona go confirm ni ma uyo ni Jeff niguo ni ndathie tondu muthenya undakinya rucini ri ndathie for the dedicated statement ri ni ndamoriri kana no nyone mwire riu makinjira ati na thina thie nyone mwire kugo ni ndathire tukwamba tunyitirire hau oro hanini tuikirie tugicokereria tukwambiriria hau mwiriri ndugathie kuraya reke twambe tukurehere ndumiriria wonjoria ni tugucokereria ndakwithia mwiroreri wa Wambui wa Mwangi TV o harĩa ũrĩ hamarĩtwo njĩtagwo Moses Mũrĩithi niĩ nĩ mũgũramĩrĩri mũnene wa kambuni ya Fanaka Real Estate Limited na mũthenya wa ũmũthĩ tuiwĩna wa Kamakis Kamakis to project ileto Graceville phase 4 phase 4 ni tondu nitukoretwo na phase 1 phase 2 na phase 3 na hicio ciothe ni sold out na kwa kaida gaka ona project ino twinayo ti cia nyingi ndigaru na kundu guku ni kundu guthaka tondu ni kundu gukuru ungirorea nginya nyumba iria cia guku nyumba iria cia thina mbere gwakwo ningi distance ya kuma guku guthii nginya haria iria Kamakis ni kindu kilomita 4 na nuthu na we ugikorwo ni ukwenda kuigithia na ithuĩ hũra namba ici urona haha thĩ wa screen yakwa nĩcio 0799664499 nĩ getha ũhote gũkorwo ũkĩaranĩria na Joyfrey Gĩcũkĩ
mote gukorwo mwibangana tondu no nyende muno ukorwo ukitika advantage ya brought ici na mwigana wa bei ya brought ici ni 1.7 million na toginyo rihe cicio the hamwe nituko na installment na wali kya kwa ina gicuki ni egota ukwerethea wega nietha mwako yoguo ukorwo wi a landowner na tuitafanaka nituthi na mbere ku make sure ati wewe hau ratwirorera nituwagutethiriria gukorwo ki procure muda mukinyaniru na bei yagirire karibuni sana na muthi na mbere kufanikiwa na fanaka. Turi ikirekaini ritu ria keri jitikirie tucokereria rugano-ini twatigirira haha ni guthii kuona mwiri riu ni guthii kuona mwiri na tugithii na my cousin na my brother na aria twakire nao na ngikinya hau ri he andu maumite ka mukunji twacamania hau turi andu aingi na twagithii na twakiona mwiri wa Jeff ni ndarora ona ni ngwamba kwaga gwitikia na ngoro ni hinya muno tondu mutwe wake ni wari mwatuku okay riu etuorirwo ni hinya na tukirira muno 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 na ndarora wega nginya ona ngaga kuona tari we no riu nginya ndangarora biu uguo no ugakora ena t-shirt na ni urakiona niwe biu uthio na nginya tuteru twake turi ari natuo haha no uthio wake ni wari muguthe gwiciri no ko wonete mbica iyo Hello. Wagudhiru forehead. Kana wagudhiru? Gwishiri wagudhiru o kodona haa hothe ele. Haa hothe neirima. Gwishiri ya ona kinesi yake siyade. Viganesi yake jerete nejiteku. Na ikajera kwa nuko eda kumuona. No ukolua wena courage. Na niru udia inodo kina uginyegia muonire. Ya. Leu kumani ya na hau. Nituwa muona na tuwa shoka mushi. Na ona tugicoka tukiinuka ri hindi yo nowaria kuratuika ni kigithiite na mbere kana urerwo ukinyire hau atia hindi yo ni kuratuika ati ni kuikia areikirie no riu ndetoiria ndiraigua ri we kwina mwiritu uhurire thimu uretwo mtam ahura thimu na ahurira girlfriend ya Jeff na kimwira Jeff ni onekire ndaroneka kana ni akinyete kou muci nake akamwira Jeff we ni ogutwira ko ni nyumura ri nake akamwira DJ ni umire rucini na akorwa githi kiria studio na Jeff CCTV ni werafu atirirwo nigetha gukimenyeke aikaikara makahurane athimu ringi akamwira Jeff aroneka CCTV ni umire no akiume gwikirita taratari na au mogwa thie no agacoka akamwira no kuma brought iyo ri ni hinya kondu na ndungikira ku utari kibande kana uke na mundu uria wagwita so akauga kana kondu arari muriu athimeire guku iguru rooftop ucio mwiri tu akimwira riu girlfriend akamwira we ni ungitwira rugano taruriku riu hau riria gwagitwikire ndaroneka ri kairitu niguo gakihurire ni kari ni gakoragwo na gung ya mwanake ya Jeff riu ni hoe kurora namba cia DJ na acione na muhurire thimu amuhorira thimu DJ ni akumwira yani hau ni akutaririria wega konwe wakirirwo akimwira no uhorwo thimu ni forithi kana ni gukuhuria ndariki no ndagicokire gukihura thimu riu ithwe tugege riu ni ndage kana maundu mau ndakigwa haria magikinyete ri ni twagicoka mucie ku wa Kalis Magic mweterere mande post mweterere mande nigetha tweke postmortem ya mwana na made ya kinya na twathie na thigari cioka no ni kikonde na ciuria nyingi muno ndireyuria maundu ine maya uria gwathire na nigetha utweke Jeff akigwa ri ni aroneka ona mufuto wake ni we nuthu na dirisha no ronio ri bado no urakorwo wina ciuria kondu ni gatirisha kanini muno na Jeff ndakire muceke riu hau gakonde na ciuria nyingi riu hau niho girete oguo nitwaragi na thigari na ngiciuria kana mundu nakorwe na dagitari wake ni manjirire ino ngoro ndina dagitari wakwa kuguo nitwethire dagitari na agiuka na riria agiukire ri ona takinyete ri nitwaigure ni mahura ni athimu na dagitari uyu ngi uyu uma uyu wa thirikari na ni akumweterera nigetha maruta wira me hamwe okay
ni makirutire wira wao kondu ni haha nigetha nyone ni fatu kuona ndagitari ungi ri personally ni donire aiko mufuto wa Jeff no kiuma nuthuri ringi no ko ni gukirutwo ni dirisha ai no haiko hari ona ciuria ndireyuria ai tondu ruo koro kiatika arora dirisha ciothe haha Jeff agwa kuma iguru nginya thi ciothe ni hinge gutire dirisha hingure kuguru ukarigwo akigwirira dirisha no marakiuga dirisha ehigirwo no thutha wake kugwa so hagikorwo ngiuria ciuria na nikio ndethire ndagitari wakwa nigetha aturorere maundu maigana ona na nimwathigagiririe no akorwo hahamitwo no riu obviously weta mundu ngiigua nginya mufuto uma nuthuri he na maundu ngiuria no ringi no ikorwo ukirutirwo ni dirisha ringi akiuma tondu no na dirisha no no njeke na nake akire mutungu so tukiuga no twende kumenya tutingiuga niguo no no twende kumenya so ruho ni honga kiona ke tukona ndagitari na ndagitari uyu oka na marikia maundu ri ni okire report ile ithwe atuheire ri augire we kuronania Jeff akigwa ndarari muku na agacoka akauga report ici tukwenda kumenya ta ukoro ringi akire muhahame ke mwiri mathaa 72 ni mathirite mirongo mugwanja na meri na resort ya muthemba ucio ri ndingihota gukorwo ikioneka kuguo maundu maria tukwenda kumenya ri hau tugakorwo tutina mamenya tugatigwo na ciuria tau ni ukwiuria wanaigua mundu wathikirwo no ni athikurio na maundu mekwo no uyo na timuthike no nituge ringi some days leo ithwe tugakirwo no tuwe mwiri na tuthike na ndagitari akiuga we ujuzi wake ukinyete hau kuma hau ri uhoro ucio ngirwe mwena wa thirikari hari ari utukoretwo tutari na riboti ona imwe na tugakiona ta uhoro ucio uragikururia ringi hihi gukiringana hindi no mwerwo agikinya hau thi ndakwite ri no wamweheririe hau woria ukioria kana kwireire ha tondu ni gwagituika akigwa ndakwite haha ri ni ugukorwo riu ni ndita muciari wa Jeff ngikode na ciuria nyingi ni kuratuika riri moka nyumba ri ona ni video ira ndiratumirwo ndire nayo e nyumba ri maroneka mariana DJ na Jeff na airitu eri no ni kuracoka kugoka mwiritu ungi na anake angeri andu acio magakinya andu mugwanja nyumba ni kuracoka nyumba ini gukauma DJ na airitu atatu icio ni footage cia CCTV na magathie no DJ ni gwatuika ni egwitite ndereba ainuki airitu aya no agacoka we niwe wa mainuki atiga ndereba nyumba na atiga kazini yake ni megucoka ona uthutho ihinda-ini ni maikuruke thi na mono magikiurura hau uguo ni meguthie nginya washroom we hau mahingure na kazini yake ni ukorwa akihura thimu ni ukorwa makiaria na magacoka iguru haha macoka nyumba ri mwiri wa Jeff ndoko ni na ndagika mugwanja utonetwo kigwa mwiri wono kigwa ri ni tukiuge kiatika ni ukiona he mwiri wake kwa ni kwamenya kire kindu ngiigwa kondu ndiari ho kwari ati thaigire na nuthu na ke DJ ni gucoka oke aumite na fara na ni ekuona andu marigicirie hau na thigari na ni ekurora guo ritari mwe na aige guoko guo icio ni footage cia CCTV na agithie nyumba ni kurana ka ke atika ni aguthi footage ni cio cia CCTV aguthwa gutha nyumba ciothe ici ciothe sikiri farafara hari angiciria mwiri wa uma mwiri wa kiuma nyumba ya DJ ndikuhingurwo na riu mundu aikorwo wina ciuria tureyuri tutirakirega DJ ni gwa akiuma nja mwiri ukigona nja oka ri na ni akiona mwiri hari okiriri na ndingikiuga ndamenyete nguo iria Jeff ekirite kondu makiuma nake mathaa maingi muno ri na ni magikoretwo magicenja ni irabu ndiraigua ni inya kuringana na statement yake ni makoretwo makiurura giki na kiria kingi nginya haria marikiriri gwake mucii ruga kiuga ni angi akiendire kumenya ni kigia thi na mbere kondu ni Jeff agikoragwo mukenu ndikuona ni agikinya hau na korono hagikinyire hau ri ni angi agikorwo agifuatirira ni kigia thi na mbere
nigetha Jeff kundu tukiuma nake wakorwo gwikinya haha ni aria corona suicidal thoughts dare akora tukaga 2019 ni ciretie kuyuraga na 2019 iyo ri niyo ndirauga Jeff onari gukugicagi tondu o turia mwikigeranio gikagwo mwicoine wa mwaka na 2019 iyo niguo araika kigeranio giake na agika kigeranio ri haha nuona kiarika ndari na gibandi kugo ndangiumagara kugo Jeff 2019 iyo egukorwa ri oguku kibandi kiu mari niguo riu eguthie Nairobi na ndeguthie gwikarania na arata ya maraguo guo kana marari kondu athire kwa my brother okay. Na niguo aikara na my brother kwa ihinda inene muno na ona ndia gicokire kuma kwa my brother ri athire gwikara na arata ake na magikaragwo nyumbe mu kugo hatigi kone hakiri hindio na maudu atianga ma girlfriend maudu magiukire thutha okay jitikiria ngurie kiuria gike bisaini kwina imironeka ciao mena nguo tofauti tiga cia muthenyo ucio kamarari urata ni moya ine kuma tene tondu bisaini kwina bisa ironeka mena nguo tofauti oeri na DJ bisa cio nde cionete 2021 ni mona nire na DJ ucio na 2022 hari ona bisa ingi muiretu uyo uretwo mutanure uri wari kunyo we kunyoba we hau video ine yo ri niwe marutaga wira arutaga wira ha Jeff dukaine okay. Kuguo muiretu ucio niwe murata wa DJ na gwiciri hau DJ na Jeff ni ho mamenyanire okay. Riu ni ndingihota gutariria mamenyanite kwa hinda riigana atia kana monanite mahinda maigana atia no mbica nie ni ndicionete na mbica ciho no haha video ni arakwira ndathie gucemania nake na bia iria tukurihania ni tukugura tutanunua luku na brathangu no igwire mwana ucio na excitement ena gikeno kingi ta matoya-ini ta matari macemania hau ri mwana wakwa akoragwo ta nuona iyo mbica yari ya 2021 hene no ingi ya 2022 riu ni agithie kuhurwo mbica ya gatatu ya 2023 kuguo ni mwana ukoragwo mukenu ne very excited okay. So gwiciri gikeno kiu ni kia riri mamu ni meva smart nitapikwa picha na entaku nitakutumia uone okay. Luku kuguo kiu nikio gikeno kiria ri nakio na hau bado hario handu andu mena ciuria magakirigwo namba ino arauga ati mundu athio na nduke iyo aheagwo namba hau ndarenda kuga ati DJ niwe waheo namba arenda kudaliria mamu yani arenda kunyonia nafanyaga kasi poa kila mtu akiona hiyo job anatamani kondo na Facebook ine message ri nikoretwo ngikirio ni andu makanjira iduka yangu Jeff ndio ali decorate ni ali design hivi ni kuguo nikawira arakoretwo akiruta nikawira karari kega ni arutaga akiendagira twagithomaga agithomaga na ni arenyitireire muno yani ni aragutaithagiririo nawe okay ndingiuga ni arakoretwo akinyeta hako ndeithi ni ndiramuteithagiriri okone atumana iratu ringi okone ta Tanzania kana kuria gutumana iratu mam niongeze hi ngamuongerera mam nifanyie hi ngamwikira kira kindu no riu haha coka cukuru ri ni ndamwira ni ndirihaga nyumba ngimekira nginya wifi na kumekagira shopping na maudu mothe ngamekira undu ono ngone girlfriend wake wina bathi ndiri arajira mam leo ni basi ya fei nitumie pesa nimbaye gift gamutumira na ningumwira ona konidia da maudu ma basi na ciana kondu nona maudu no magithukire ri ngamwira mwende hapo kififiri mukule nyama murudi kwa nyumba akajira sawa mam ndarakoretwe mwana wina ngarari na nie na katuraragia twi very close twi firi fi utarata agira ndire kindu ni arajira hau hau mam unajua fei yako hosi amepewa ruhusa mam ame bili yake imekuja dhao mbili ngamutumira ngirigire na matano ngamwira mulipie makainuka so maudu mothe ni nake turakoragwa tarata ni turaragia muno yeah alright tukwamba gwikiria hanini twi hau ugwo na ni kunjirite ni uraigwa no uhote kundwara hari ahurukite nigetha tugikihoeriria urenda so mwiroreri ugutwitikiria tume haha tuthi nginya haria Jeff ahurukite na ndirori gukori kirekarito ria muthia ndugathie kuraya eh
haha ni ho turahurukirie Jeff. Mhm. Rĩu nĩ ũrona nĩ ho akomete. Okay. Ya. Ararĩ na mĩaka igana? Ararĩ na mĩaka 23. 23. Ya, ina 23. Mhm. Okay. Rĩu rĩrĩa mũraragia na thirikari kana borithi icio cia ni Kasarani. Mhm. Metĩkĩrire atĩa mamũkinyie nginya handũ ha gũthika mwĩrĩ kwĩna kesi bado ĩtarĩ ĩratatũrirwo mamwĩrire atĩa? Matwĩrire kondo postmortem nĩ yarĩkia kũhanĩka, mm-hmm. nĩ yarĩkio, mm-hmm. no tuoe mwĩrĩ rĩu na tũgĩthi tũthike Jeff nĩgetha akĩhurũke, mm-hmm. magĩthiĩ na mbere na uchunguzi. Rĩu haha nĩho tũmũhurũkĩtie. Rĩu mamu wa Jeffrey, no twende kũmenya ihoya rĩaku nĩ rĩrĩkũ kana ũrĩa ũngĩenda tũgũteithĩrĩrie. Ni ihoya rĩakwa rĩ, no nyende kuona wakiri ũngĩndeithĩrĩria nginya ndigĩrĩre kĩhoto kĩa Jeff nĩ kĩonekana nĩgetha onake ahurũke wega kĩhoto gĩake kĩonekanĩte. No nyende mũno. Okay. Nĩ ũra filter kũrathiĩ kahora mũno? Ta kĩhoto gĩkĩ kĩrĩa kũrũria mũno mũgĩkaheo? Thaici mũrerwo atĩa? Rĩu haha nĩ ndĩrona hagĩthiĩ kahora mũno, tondũ rĩu wiki igĩrĩ nĩ cirĩkĩtie gũthira na gũtikĩrĩ ũndũ ona ũmwe ũkĩhanĩkĩte, gũtirĩ suspect ona ũmwe ũkĩkoretwo moko-inĩ ma thirikari, ĩgũkĩringana Jeff akĩrĩ kwa mũndũ nyũmba. Nĩ mokire mathiko by the way arata acio? Matiakorire magĩkinyia mathiko-inĩ, ona tũtikoretwo tũkĩigua ndũmĩrĩri ciao. Gũtirĩ ũrĩ wa kũhũrĩra? Aca, tũtikoretwo twaranĩirie nao. We nĩ ũrĩ wahũrĩrwo na ũmwe rĩngĩ hihi ũkĩũrie? Aca, ndirĩ ndahũra. Okay. Sawa, ũkũheana namba cia thimũ nĩgetha mũndũ wĩ hau ũhĩgĩrĩire watho mũno ũngĩtũteithĩrĩria wakiri ũngĩrũgama na kĩrĩa ĩno nĩgetha tũtigĩrĩre kĩhoto kĩa Jeff nĩkĩoneka. Heana namba cia thimũ. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0723061313. Ĩyo nĩyo namba yakwa ya thimũ. Ingĩona mũndũ ũkũndeithĩrĩria ndigĩre kĩhoto kĩa mwana ũyũ nĩkĩarũgama no ngene mũno nĩgetha ona ithuĩ ta bamĩrĩ tũkorwo tũkĩigua tũgĩkenete. Tondũ rĩu mwana ũyũ akomete haha ndangĩhota kwĩyarĩrĩria. Rĩu justice yake rĩ no ĩkorwo ona nĩ ĩragĩthiĩ kahora na mũndũ akĩigua na ciũria nyingĩ mũno. Pole sana. Sorry nĩ tondũ wa maũndũ macio mothe maragũkorire. Na Ngai no egũtũma kĩhoto kĩa mwana ũyũ kĩoneke. Ngai, madiko magai maugaga ndakareka mũndũ mwaganu athiĩ atarĩ mũherithie. No magerie kũgucia na gũkomereria na kũdelayithia kĩhoto. No Ngai gũtirĩ ũndũ ũmũremaga. Nĩ njĩtĩkĩtie gũtirĩ ũndũ ũremaga Ngai. Na no ndĩramenya kĩhoto nĩ gĩkuoneka. Tondũ nĩ njũĩ ona ũndũ ũyũ ũhanĩkĩte hena gĩtũmi kĩiganu Ngai endete. Tondũ Ngai atangĩrendire rĩ gũtingĩra hanĩkire. So nĩ ndĩramenya Ngai arĩ ona mũbango ũngĩ igũrũ rĩa maũndũ maya. Right, Ngai witũ arokũhe hinya, arombĩrĩria bamĩrĩ yanyu na arotũma kĩhoto kĩanyu kĩhiũhe na kĩoneke na ihenya nĩgetha mũndũ ũngĩ wĩcirĩtie gũgeka ũndũ ta ũyũ ndakae gwĩka. So Ngai witũ arokũhe thayũ na arotũma kĩhoto gĩaku kĩoneke na ihenya. Thank you so much na nĩ gũkwagĩra. Nĩgũkwagĩra. Kũrĩ we mwĩroreri na mbere ahĩtũkĩra magũrũ-inĩ ma screen yaku nĩ ya mamu wa Jeff. Mamu wa Jeff arenda gũteithĩrĩrio nĩ mũndũ ũhĩgĩrĩire watho-inĩ. Ũhĩgĩrĩire watho-inĩ mũno. Mũndũ ta wakiri wĩ hau ũngĩenda kũrũgama na bamĩrĩ ĩno amĩteithĩrĩrie nĩgetha kĩhoto kĩao kĩa mwana ũyũ kĩoneke. Tondũ ti wega gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo gũkorwo akĩruta. Either akĩrutwo muoyo kana either way kana nĩ kĩ ekĩte kana nĩ kĩ. No twende kũmenya kĩrĩa kĩarĩire kĩngĩ ũguo kũrerwo kana nĩ kwĩikĩrie nyũmba-inĩ kana nĩ maũndũ mangĩ marĩkũ marĩ gatagatĩ wa maũndũ macio. Koguo rĩ ũngĩkorwo wĩ hau nĩ ũhĩgĩrĩire mũno watho-inĩ no twende nyitĩrĩre mũtumia ũyũ nĩgetha ona ngoro yake ĩgĩũka kĩrĩ o hanini kĩhoto kĩa mwana ũyũ wake kĩoneke. Mwarĩrie kũgera na mbere ahĩtũkĩra magũrũ-inĩ ma screen yaku. Ningĩ oroho no twende ũmwandĩkĩre ndũmĩrĩri ya kũmũmĩrĩria ũngĩkorwo wĩ hau na nĩ ũkũigua nĩ ũkũhota kũmwarĩria ta counselor. No ũmũhũrĩre thimũ kũgera na mbere ahĩtũkĩra magũrũ-inĩ ma screen yaku ndũmĩrĩri o yothe ũteithio wothe ũngĩenda kũmũteithia ihinda rĩrĩ ngoro yake ĩinamĩte. Mwarĩrie kũgera na mbere ahĩtũkĩra magũrũ-inĩ ma screen yaku. Hau nĩ tũgũkinyia mũthiĩ tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ nginyagia kiumia gĩũkĩte. Niĩ njĩtagwo Jane Wambui wa Mwangi.